Thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya gũkinyĩra mbeca ciorire cia kĩriga cia mũini ti Karanja David twamĩambĩrĩria Nairobi tũrikanie matũra tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Kiambu gũkũ twathiĩ gũkorwo tũgĩcaria MC ũrĩa wakoragwo MC igongona rĩa Karanja David kũrĩa mwena wa Delview, MC ũrĩa ũĩkaine ta wa Mũting'oe. Mũndũ wakorwo ahutio ũtekũrĩtwo biũ ndũgĩũke tu ũgeithie Karanja. Mũndũ wakorwo akinya oro rĩu akora rwĩmbo rũkĩinwo mũthuri ũyũ nĩwe tũra support. So support Karanja David na nĩ mũini wa goro mũno. Ũyũ ti mũthuri wa gũthakĩrwo. Ũyũ nĩ mũini wĩna nyĩmbo nyingĩ mũno mũtwe wake ũyũ mũrona haha. Ta mũhũrĩre irohero wega Karanja David. Na atongoria arĩa makinyĩte mehithĩte na hau. Kwĩna ma MP me gũkũ, kwĩna kĩ mũke na haha mbere nĩgetha tũmuone mũrehe indo. Karĩo marori-inĩ tũtirehe mbeca. Baba, tũpromote mũini ũyũ. Kana ta Karanja. Ni tũpromote Karanja tondũ nĩ mũthuri wa bata. Na ithuĩ tũtigakorwo tũrĩ aingĩ tũcoke tũkorwo hatirĩ ũndũ tũgwĩka. Ngai ona Ngai no arakare. Twĩke kaũndũ gegũtũma Ngai matu-inĩ aigue he ũndũ tweka. Twagĩthiĩ Kiambu tũkorirwo twagĩcemania nake na akorwo agĩtũtarĩria atĩ nĩma we nĩwe wa MC-aga igongona rĩa Karanja David kũrĩa mwena wa Delview. Wa Mũting'oe nĩ athire na mbere na gũtarĩria atĩ Akenya nĩ meyumĩririe na njĩra nene mũno kũrĩa mwena wa Delview na magĩkorwo makĩruta mbeca nyingĩ mũno iria nginya mũthenya wa ũmũthĩ ona akĩenda akorwo akĩmenya ciarĩ mbeca cigana. Nĩatũhithũrĩirie atĩ kũingĩra kũu kwarĩ mbeca na Karanja David nĩatũmagĩrwo mbeca thimũ-inĩ yake na iria ingĩ akaneo kaci ciakoragwo cigĩikio gĩkatoni-inĩ. Oho wa Mũting'oe nĩ athire na mbere na atũhithũrĩrie atĩ rĩonire Karanja David ena thĩna mũno makĩria nĩ amũtwarire kũrĩa arata ake kũrĩa Karanja David mena Eva Maina makorwo magĩthiĩ makeneo ciringi 200,000 agĩcoka akĩmatwara harĩ mũrata ũngĩ wake ũrĩa wamanengerire ciringi 50,000. No arata acio othe marĩa moririe Karanja David nĩkĩĩ gĩatũma ũnengere mũndũ ũrĩa ũngĩ mbeca. Karanja David augire atĩ ũyũ nĩwe ũranjakĩra nyũmba koguo nĩ ndamwĩhoka na mbeca ciakwa nĩgetha ngorwo ndĩ na mũciĩ wakwa. Oho wa Mũting'oe nĩ mũkũririkana Karanja David akĩarĩrĩria ũhoro wa Tamko Sacco na akiuga atĩ Tamko Sacco akorirwo akĩingĩrio na ciringi 20,000 iria nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ hatarĩ amenya kana nĩ memba kana ti memba. Ndĩmũthekie na ndĩmwĩre atĩ wa Mũting'oe onake ũyũ MC-aga igongona rĩa Karanja David onake nĩ mũmemba wa Tamko na nĩ ũkorwo akĩtũkĩrung'a ici cia Tamko na Tamko nĩ kĩmekĩire na nyingĩ nĩkĩ kĩratũma maingĩre Karanja David Tamko na matiakorirwo makĩmwĩra. Kĩngũtige na mĩario ĩno ya Karanja David ũndũ ũmwe na mũtigĩrĩre John DiMathew ũrĩa akiugire igũrũ rĩgiĩ Tamko Sacco. Tamko nĩ kĩ nĩgetha ona mwĩroreri ũkorwo ũgĩthererwo Tamko nĩ kĩ gũkũ Karanja David akorirwo akĩruta ciringi 20,000. Yes, ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri ngakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi naguo mũthenya wa ũmũthĩ tũtikĩrĩ na mũgeni ũmwe wa mwanya mũno thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwa Karanja David. Twathiĩte mũno rĩ reke he mũruna wakwa Mwaro nake akorwo agĩtũgeithia. Mũrĩega eroreri a Kate Infinity na Wandua wa Mwangi na ũtarĩa makirwo twĩna mũgeni witũ wa ũmũthĩ ũrĩa tũranyitithania rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Karanja David na koguo no twende tũkorwo tũkĩmũnyita ũgeni nĩguo atwĩre gĩtũmi gĩake kwenda gũkorwo agĩfeature in this video nĩ kĩrĩkũ. Karibu sana no twĩre marĩtwa maku nĩguo mwĩroreri akũmenye. Asante sana. Nĩ marĩtwa makwa njĩtagwo MC wa Mũting'oe na MC wa Mũting'oe nĩ founder wa Tamko Sacco ĩrĩa ĩtongoragio nĩ chairman wĩtagwo Eva Maina na nĩ ndakena nĩ kũmuona. Nĩguo. Yes. Tuona rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Karanja David nĩ rwakorirwo aired na mwarĩ among the first people. Yes. Arĩa maugire nĩ makũmũteithia. Na we warĩ ho. Rũgano-inĩ rwa Karanja David rĩ. Niĩ rĩrĩa ndonire story ĩyo ya Karanja rĩ, niĩ kwanja wa mbere ndambire kuona social media ngĩona mũini wĩna gathĩna kidogo na Karanja nĩ mani arĩ na problem rĩrĩa arĩ kũndũ gwĩtagwo Wanyama. Na tũgĩthiĩ ona chairman ũyũ Eva Maina. Tũgĩthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Wanyama. Tũgĩkora Karanja kũndũ atumaga iratũ. Karanja David. Na tũgĩkiuga Karanja nĩ tuoka na tuoka na inia yothe ona tukanĩte tondũ kwarĩ nginya na angĩ matarĩ a Sacco mokire nĩgetha manyitĩrĩre our brother Karanja. Na wona moka wendi witũ warĩ rĩrĩ
Karanja David ime mathina-inĩ marĩa tumweherie mũtondo-inĩ ũcio twamukorire nigetha atuĩke strong man na kuria ahetwo kea ri gĩgĩakwo tondũ nĩ akĩheirwo kea nĩ mũndũ wĩtagwo Kinyua wa Iratu nĩ aheirwo kea ũguo wendi witũ warĩ rĩrĩ Karanja ake kũrĩa tumweherie mathina-inĩ maya agĩe na gwake kũndũ atarĩrĩhagio nĩ mũndũ ũcio nĩguo warĩ wendi witũ na mũno makĩria niĩ ndĩrĩa ndonire ũhoro ũcio tondũ niĩ ndawonire social media niĩ ndahutirio nĩ Karanja mũno na ngĩona ũyũ nĩ mũthuri ũrenda gũteithio so niĩ harĩa njũĩ harĩa ndanyitĩrĩire Karanja David nĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Eba Maina rĩ nĩ ndamũrire kũrĩ arata akwa njũĩ arata akwa my good friends very close friends of mine arata akwa agĩtĩ kĩa mbere na ndikwenda kũmagweta marĩtwa mao tondũ acio nĩ arameteithagia na matiendaga maũndũ ma marĩtwa mao kũgwetwo arata acio akwa makĩnjĩra thiĩ ũgoka na mũkena chairman Eba Maina tondũ we chairman wanyu na mũkena Karanja David wabici nigetha nani kĩrĩa nguona kĩa mavati rĩ nengere Karanja cia mavati athiĩ agĩakĩrwo nyũmba ĩyo barakĩrwo tũgĩthiĩ wabici ĩyo twathire na kĩnengerwo 200,000 no 200,000 ciaima ciatuĩkire Karanja atuĩka nĩwe kũneo rĩ gũgĩtuĩka chairman Eba nĩwe kuoya tondũ nĩwe ũragĩaka you see ũguo nĩwe waneirwo kaci ĩrĩa na agĩikia mũhuko tondũ nĩwe wagĩakaga aneirwo na moko ũguo mbeca icio nĩaneirwo nĩ mũrata ũcio wakwa my friend tondũ nĩ mũrata wakwa aneanire mbeca icio ngĩcoka ngĩmũruta hau ngĩmũikũrũkia nginya kũndũ gwĩtagwo Nairobi kwa another friend of mine tondũ niĩ wendi wa ngoro yakwa warĩ tondũ niĩ ndirikĩre na icio 200,000 ndihota kũmũne tondũ ndirĩ nacio rĩ no tondũ nĩ ndĩ mũrata ũngĩhota kũmũnengera amũrutĩre mũhuko amũne rĩ niĩ wendi wakwa warĩ Karanja David ũrĩa gũteithĩka na ngene ndona mũini mũrata witũ nĩ ateithĩka tũgĩgĩikũrũka Nairobi akĩnengerwo 50,000 gwĩtuĩka tondũ no chairman no ũrakarĩ anengerwo 50 iria agĩkĩnengerwo rĩu rĩ niĩ harĩ itũ atĩrĩrĩ kana Karanja witũ rĩ mamere he kĩndũ akĩneirwo na ici 50 rĩ kana he kĩndũ akĩnei tondũ wĩra wa ma kĩrĩa itangĩhota kwaria ũhoro wakĩo nĩ atĩ harĩa itoĩ nĩ atĩ tondũ Karanja nĩ macokire magĩthiĩ na mũndũ gwĩtwo Eba Maina mathire marĩ werĩ ũguo magĩthiĩ magĩkĩndiga kũrĩa mandigire magĩthiĩ na magĩthiĩ na mbia wanyita tondũ niĩ wendi wakwa niĩ arata acio ndametagia ta friends ũrĩa ũngĩtwara mũrata auge atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ mũndũ ingĩkaĩra na nengere Karanja onakorwo nĩ cia mavati tondũ wendi wakwa rĩ onakorwo ndirĩ na mũrata ingĩtĩria mũndũ ũyũ kanyamũ ũguo mbeca icio nĩ ciakĩneanirwo ũguo wanyita ũguo ntoto ciarĩ 250,000 ũkĩona ikĩneanwo 200,000 harĩa na 50 mwena ũrĩa na Karanja onake akĩrĩ o hau kĩate nĩ kĩndũ kĩaneanirwo na ikĩrĩa akiuga rĩu inengerwo our chairman tondũ nĩwe ũrakĩmwakĩra na ũhoro gĩkorwo wĩkĩ ũhoro gĩkorwo wĩ sawa ũguo ndeto ciahana atĩa kamũndũ agĩkĩhutithio mbia itoĩ ciacokire gũthiĩ atĩa ũguo harĩa itangiuga nĩ atĩ tondũ ũtheri wakwa ũrĩa itoĩ nĩ atĩrĩrĩ mbeca ici rĩ nĩ ciakire ũtheri ũcio ndirĩ naguo nĩguo mbeca ici rĩ nĩ cianeirwo Karanja ũtheri ũcio ndirĩ naguo no wĩra ũrĩa ndĩ naguo nĩ atĩ mbeca icio nĩ ciaumire wanageria kwenda gũkinyĩra ũmenye kana niĩ ndio ona ndirĩ ndageria gũkinya tondũ rĩu rĩrĩa mathire na chairman na ngĩigua no kũrakwo na kũrĩa rĩ na nĩ wona rĩu ta ithuĩ thĩndĩ akwĩra rĩu ona rĩrĩa gwatuĩkire no oraka rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo hau hatirĩ mũndũ waragia rĩu ũndũ ũngĩ tondũ rĩu nĩwe rĩu ũragĩ coordinate hakuna kitu unakifikiria nini ona ũtangĩkĩmũria ciũria icio atagatia rĩu ũcio nĩ oraka that is a problem na tondũ wakĩrĩ kũrĩa ndacire ya kũrĩa Delview rĩ kũu maũndũ mahanaga atĩa nĩ kwarutirwo mbeca kana gũtiarutirwo Delview niĩ ndathiĩte ta mũrata wa gũteithia harĩa DMC ngĩkĩnyitĩrĩra my brother na niĩ ona ciringi ĩmwe akorwo ndandairwo ona 10 ona kĩ niĩ ndirĩ kĩndũ ndoka tondũ niĩ ndokaga gũteithia Karanja ũguo niĩ ndingĩokire kuga atĩ ndĩwo na ndoka gũteithia mwana ũrĩa ũngĩ ũguo niĩ ndirĩ kĩndũ ona ciringi ĩmwe ndandairwo no ndaci nĩ yakĩrĩ njega tondũ niĩ ndakorire gũkĩrĩo na andũ aingĩ no kĩndũ kĩa ma na kĩrĩa kĩhoto kĩrĩ njũĩ niĩ ndingĩkwĩra kwathirwo kĩ kana kwathirwo mbeca kũ kana ciekirwo atĩa no ndaci ya Karanja yarĩ successful na yarĩ thaka tondũ gwakĩrĩ na andũ wanyita na andũ nĩ makĩingĩraga na mbia ũguo gwakĩrĩ nĩkuo andũ nĩ mokire na njĩra nene mũno no cash kĩrĩa kĩaimire na nona nĩ ndĩ harĩa tamko-inĩ niĩ ndiamenyire sikujua sikujua kitu sikujua
na another thing ni wega kupongeza muthuri murata wakwa muno ugwitwo Mankush no ndrona maundu uria kuragithie na gakena nije tago Mankush na nĩ mwĩ niĩ njikaraga rutere-inĩ niĩ ndĩroragira maundu no rĩu na mĩaka yakwa nĩ nduithanagia tũcira na ndĩ mũthuri wa kĩama ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Thũme marika merĩ ma wathani ndo wa Maina na ndĩ mũthuri na arĩa athuri marĩ hatitangagwo maĩ aini ndikwenda mũitange maĩ industry-inĩ yanyu ya ũini tondũ nĩ mũgũthũkia mũrarĩ na ũhoro wa Karanja rĩu nĩ mũka ningĩ ũhoro wa Tamuko na Tamuko yanjĩtio nĩ Ndemethio manyitanĩte na Maina Eba makanyitana na Gĩthae makanyitana na Kĩgia Betty Bayo arĩ ho na Royce Kimu arĩ ho na irĩtu angĩ aigana ũna atumia marĩ ho. Tamuko ndimenyaga ũrĩa gwathire Ndemethio akua Eba Maina akĩrwo nĩ aya angĩ atĩrĩrĩ kĩoe gĩtĩ kĩu. Eba Maina oya agĩikia Kĩgia nja agĩikia Gĩthae nja agĩikia Royce Kimu nja agĩikia Betty Bayo nja agĩikia wa Mũting'oe nja na andũ angĩ kadhaa we hau akĩoya gakurubu kangĩ gake karĩa rĩhotaga gũkũbũbania na kũhe ũhoro wa Tamuko ĩkĩhana ta yathio ũguo ĩkĩhana ta yakoma tuokoho ũhoro wa Karanja David Karanja David agĩkĩrwo fundraising yarĩ njega o Maina ũrĩa akĩoerera Eba wĩ mũrata wakwa na nĩwe tumĩte kũnene na Eba nĩwe nĩ niĩ ndakũheire ngari rita rĩa mbere maica-inĩ maku gũtwarithia na wĩ mũrata wakwa na niĩ ndikwenda ũcukwo Eba Maina ndũgũcukwo na kũu tondũ ta rĩu ũracukwo nĩ warĩire mbeca cia Karanja David Eba Maina na nĩ waikirie arĩa manjĩrĩirie Tamuko nja na nĩ ngwenda kwĩra andũ othe aini ona Tamuko rĩu ĩngĩhana ta ĩrathirĩrĩkĩra mũtikanorie Gĩthae mũtikanorie Kĩgia mũtikanorie Eba Maina mũtikanorie Betty Bayo mũtikanorie Royce Kimu acio nĩ maikirio nja nĩ Eba Maina na Eba Maina nĩ ngwenda umĩre wega ta mũndũrũme tondũ tũrĩ athuri na tondũ ndeto ici ti mũcemanio tũrĩ tũraciarĩria ng'enda-inĩ nĩkĩo naniĩ ndoka ng'enda-inĩ ta mũthuri Eba Maina umĩra wĩthambe tiwe wahũthĩrire ũru milioni 2 cia Karanja Eba Maina umĩra wĩthambe andũ aya gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria na gũtirĩ mũndũ ũrakũhũra Eba Maina ndikwenda ũcambio ngĩiguaga na wĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere umĩra wĩthambe brother tondũ nĩ ũkĩrĩte milioni 2 kũringana na andũ kũrĩa guothe mararia maroiga nĩwe warĩire Eba Maina umĩra wĩthambe na inyuaini Tamuko mũtikanorie Kĩgia kana Gĩthae kana Betty Bayo kana Royce Kimu nĩ maikirio nja nĩ Eba Maina rĩu na tũtimenyaga Tamuko nginya title deed tũtimenyaga yandĩkĩtwo ũũ tũtimenyaga development cia Tamuko yanjĩrie gwakwo nĩ tũkurubu rĩu athe twetanagie 1,200 2,000 na o harĩa mũthingi warĩ nduonekaga ũgĩkũra na kũu nĩ ndamũthaitha mũno ũhoro ũyũ nĩ ũtige gũkĩra hau na ndikwenda mũini ona ũmwe arie rĩngĩ na inyuĩ andũ arĩa muoyagĩrĩra ndeto mũtigaciarie rĩngĩ nginya rĩrĩa Eba Maina arĩoya kamera yake aikare ũguo njikarĩte atarĩrie andũ amatarĩrie ũrĩa mekanie na mbeca cia Karanja David Eba Maina wĩumĩrie nĩ kũrĩ statement cia maũndũ mothe nĩ kũrĩ mathithiti ma maũndũ mothe ningĩ Eba Maina kĩa gĩkĩ kĩratuĩka no wakagĩra mũndũ gwĩtwo Karanja njigua nĩ kũheo ahetwo nĩ Kĩnyua wa iratũ angĩkorwo nĩ akĩhetwo nĩ Kĩnyua wa iratũ ona akorwo nyũmba ndĩakĩrĩkire ndũkĩreke Eba Maina ũrĩa Karanja
akirigia na taito akione na taito ona no akendie kia kiu kina kuu gukoragwo bandits iria muraiga ni cia momorire nyumba nigetha ona akigure na guku na no agure Githurai 45 kana 44 ndikwenda ndeto icio murarua tondu ninyu muraruta na nguo mbere ya kirindi na kirindi giki nigigacoka kimwanike Eva Maina ndagutigira wira uyu uka mitambo-ini tariria wambiririe na Tamuko no coke uke urikiririe na uhoro wa Karanja withambe nigetha utie kuingiria andu angi hau grupu-ini iyo na tutie mukururanio munene ndimenyaga guoya wa andu ukoragwo ku Eva Maina kuratuika niwe warire mbia umira uge tiwe na wonanie statement kuratuika niwe uthukitie Tamuko umira uge tiwe na wonanie uria iranagwo na uria ikagwo. Thank you very much. Najitagwo Man Kush na jikaraga Thiga na namba ciakwa cia thimu ni 0723905852. Ungeigua ndaiga uru ri tiga guka ha kwaria hurira thimu njarie live tuonane nawe mundu kwa mundu. Tondu reke ngwire muthuri ona ni ugeretie muno ndi gukunyitira undu uyu tondu urona undu ucio wa haria Tamuko haria tutangiaria riu twari utheri-ini tumire na tururume nigetha utheri wonekane tondu ithuĩ tũtigĩtũire kuo ithuĩ tũkoragwo ngurubu-inĩ no tũtikoragwo handũ. That is the problem. Yeah. Na handũ turonire mũndũ gwĩtwo Karanja David akiuga andũ arĩa makorirwo magĩ perform kũrĩa Delby nĩ maheirwo kĩndũ kĩnini. Ũndũ ũcio nĩ wawonire? Nĩ ũndũ ũcio wa andũ kũheo mbeca rĩ kana aini kũheo mbeca niĩ ndigũkũhenia te he kĩndũ niĩ ndonire gĩkĩneanwo ona korwo nĩ marehagwo niĩ ndiũĩ hakũrĩhwo tondũ niĩ wona ndarĩkia haha gũ-perform niĩ ũini ũgĩthiĩ na mbere gwĩta mũini ũyũ ũngĩ ũkeine tondũ wĩra wa Mũting'oe nĩ wa MC niĩ hau nĩho ndĩagĩra my brother nĩ ndĩagĩra MC peke yake ũguo niĩ ndetaga mũini aga-perform ũũ nake aga-perform ndakwĩra mbere ya Ngai akorwo nĩ njũĩ atĩ he mũndũ waneagwo kĩndũ I don't know kana maneagwo kĩ kana marĩkanĩire nao atĩ nĩ egũthiĩ aheo kĩndũ niĩ ndiũĩ tondũ niĩ ona niĩ mwenyewe ndiagĩrwo na ciringi. Na ndaci ĩno tondũ nĩ gũbangwo yabangĩtwo nĩ kwarĩ na gakomiti kana yabangagwo nĩ Tamuko andũ arĩkũ? Ũhoro wa ndaci kũbangwo rĩ me I was not in the committee ona ndiũĩ kana nĩ kwarĩ committee tondu ithuĩ nĩguo twetirwo tũkĩrwo tũke ndaci ya Karanja David ithuĩ nĩguo twetirwo tũkĩrwo tũke ndaci yake ya Karanja David. Another thing ũndũ ingĩenda gũkindĩra mũno nĩ ũhoro ũrĩa wa mũtumia ũcio ũraragia wa Naikuru mũhunjia tondu muhunjia ucio nake ni arokite na njira njega muno mutumia ucio ni araragia very good na mutumia ucio Ngai aromuturia tondu wendi wa mutumia ucio ri abangaga ndaci ya Naikuru tondu ni oe Karanja ni oikaine Naikuru uguo ndari no ndu na ndari na uru akibanga ndaci ya Naikuru nigetha iteithie mwana uri ungi ugitwo Karanja one kindu tondu ni oikaine muno kuu na nigetha riri andu matiga kumwitaga mutumia wa iratu mamenye ni muini ni muini munene muno na nigetha mamwitage ndaci uguo pongezi kwe pastor ucio wa Naikuru na korwo watinirio Meri uria watinirio tondu Meri wagitinirio ukirwo ndi gwikirwo kuu gwikirwo na uku interview Ngai witu arokuhe hinya na kumiriria mwari wa ithe witu weyumie mwana witu tondu wendi waku wari wike wega nigetha mwana ucio witu gwitwo Karanja David ateithike tondu na wendi witu wari mwana ucio ateithike Karanja David na gutiri mundu wekaga undu ucio no mwetika tutari na wendi wa Karanja ateithike no akorwo Karanja viu na no aragikana no host ni aragia indo ciake ni ciarĩirwo ri ni okeru utheri-ini auge atiriri tondu ndanairwo ici wa ndwarire wa Mũting'oe na ngine mbeca ici ndanairwo ikaciri no kinjikũrũkia Nairobi ngine o ikaciri na nginengera cia manire riu ri hau we na cia manire muratwarana what is happening Karanja and Eva Maina what is happening kamutagi uko theri-ini mutwire niki kiria kingi to ni kiria kindurite mundu gwitwo chairman Eva ona we murata wakwa ndakwira uguo nie ni ndakarite ni Tamuko ndirathii wega haiendi mzuri ako ithuĩ twakirio nja ithuĩ tukoragwo ngurubu-inĩ tuonekane no tutikoragwo Tamuko na wendi wa ithe wa Shiko the late John Demethio endaga ithuothe tunyitane aini othe a bũrũri wa Kenya tutukane ithuothe tukorwo twi Tamuko regardless kana kiria mundu enakio tondu aini matiganaine kuri mundu uthukumaga kanyamu kanini kuri mundu wonaga kanyamu kanini haha ni moyo uria mahana o uria the late augaga
na oro cio no wakindirirwo ni ithe wa Esther akiugo ndu cio no mani wa bata muno aini othe maigire tamko tondu cio niguo wendi wa andu acio ndahoya tu reke tamko imenyeke irathi atia tondu tiuĩ thiaga atia ndeto ĩno ya Karanja David korwo ndateithĩkire rĩ we gwaku wamĩona njĩra yana niĩ ndiraigua ndĩ mũrakaru mũno tondu ngoro-inĩ yakwa niĩ ndirĩ mũkenu ma akorwo muthuri ucio biũ ararĩra maithori akaragia na ruo rũingĩ ruo rũu ti rwega ona hanini na tondu ngoro ya gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ngoro ya mũndũ ũrĩa hana na ũndũ wothe ũkoragwo wĩ ngoro-inĩ ya mũndũ we nĩwe ũĩ ũrĩa ũhana we nĩwe ũĩ atĩ mbeca ici ndaneo rĩ ndekire atĩa we nĩwe ũĩ mbeca tondũ waneirwo rĩ wathire atĩa mwako nĩwe ũĩ mathabu maguo tondu gutiri mundu wakiregwo na tutiuĩ atiriri mwako wa Karanja David ni amaitaga maiga gutiri mundu uĩ na turi founders a tamko no tutiuĩ maitagwo nia so we akoro Karanja ni akuneaga indo icio ri gwathiaga atia please answer us tucokerie kiuria kiu tokiu nikio twetereire muno na umire warie riu chairman ati sir ciugo ciaku cia muthia tukirikia ciakwa cia muthia nĩ nguga atĩ ũhoro ũcio wa Karanja ũrorwo mũno na ũndũ ũcio ũtĩkwo tondũ very serious na ũndũ is not a laughing matter ũndũ nĩ ũndũ very serious na nĩ ũndũ tũturĩte nginya ithuĩ tũkarakara mũno makĩria nĩgetha kĩhoto kĩa mwana ũcio kĩonekane hau no tũrahoya kĩhoto kĩa mwana ũcio rĩ nĩ kĩonekane mbia nĩ ciakiumire yes na nĩ wanengerirwo cha iria ciahũthirwo icio gwagĩtuĩka ciahũthirwo Nderaviũ nĩ ciakiumire no kĩnengerwo nĩguo kwagĩtuĩka nĩ wanengerirwo cia Nderaviũ tondũ niĩ iria ndĩna ũira nacio nĩ icio twagĩrire na Karanja nawe no kĩnengerwo cash na cia Nairobi ũkĩnengerwo cash ũkiuga nĩwe chairman wa gwaka mwako wa Karanja David kĩhoto kĩa mwana ũyũ rĩ kagĩtangĩhinga rĩu ũtheri wonekane kũmenyeka indo icio rĩ ciahũthĩrirwo atĩa Nĩ ũrona ta mũndũ gwĩtwo Karanja David nĩ arahĩtire nĩ kwĩyumĩria. Karanja David ndahĩtĩtie. Karanja David ndahĩtĩtie nĩ kumĩra. Nekĩte wega mũno tondũ ũndũ ũcio nĩ ũngĩamũrĩa mũno thĩiniĩ, nĩ ũngĩamũrĩa mũno ũcoke ũigua mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ahurũka. Ningĩ nĩ stress tondũ mũndũrũme ũngĩkona mũndũrũme imĩrĩte. Ũngĩkona mwana aumĩte kĩrĩte kumĩra. Mama ũndũ ũcio nĩ mũturĩte ngoro-inĩ yake. Na reke ndĩmwĩre ruo rũu ti rwega. Rwa mũthuri ta ũcio ma warĩ na thĩna ũguo. Agĩturwo na korota kaiga ciringi yake nĩ ndĩ ndathaithana mana ndahoya tu mama korwo nĩ ũyũ ma woro ũyũ ũkatu warie tu uge atĩrĩrĩ wathire ũno na ciringi ĩno ya Karanja yahũthĩkire ũno nĩgetha mũthuri ũcio ngoro yake hone tondũ mũthuri ũcio ena machungu koguo kũthi gwa Karanja David rĩ nĩ mũndũ kĩũmbe kana nĩ kĩama gũthi gwa Karanja David rĩ tutingiuga atĩ yarĩ ndakwĩra tamko tũgĩthiĩ rĩa mbere rĩrĩa twagĩrire Karanja rĩ nĩtwatukanĩte nginya na andũ matarĩ tamko tondũ twathiaga kwamba kũmenya kũrĩa mwana ũcio akoragwo ũnyite wega mũno twathiaga kwamba kũmenya kũrĩa Karanja David athi ũguo hau gatagatĩ-inĩ harĩ na ini angĩ ona matarĩ atamko matarĩ ona tamko matioĩ nĩ naku ona matioĩ nĩ ndu you see matarĩ atamko no rĩu mbara ĩno harĩ erĩ rĩ nĩ ya mũndũ gwĩtwo chairman Eva Maina na mũndũ gwĩtwo Karanja David. Yes, that is the way. Tondũ nĩo maronania atĩrĩrĩ nĩ ndaneagwo mbeca ngagũtũmĩra na ndaneirwo cash ngĩkũnengera. You see, hii vita ni ya watu wangapi? Yes. So niĩ ndĩ chairman ingĩũka tu ũtheri-inĩ njuge nĩ ndoka kwĩneana njeheane ũhoro ũrĩa nani njũĩ uge atĩrĩrĩ kũhana ũũ no tondũ niĩ ndingĩruta atĩ ũira njuge haha ũira mũtheru atĩ nĩ njũĩ nĩ watũmĩirwo atĩ nĩ wahũthĩ ndũngiuga ũguo no tondũ mwene ũhoro rĩ nĩ akũneaga indo icio rĩ na agakwĩhokera mũno rĩ na agakwĩrwo mwakĩre rĩ na gwĩra gũgũ tondũ wĩ chairman na wĩ na ngwĩciria nĩ agĩgũtĩĩte mũno rĩ kagwathire atĩa my brother kotangĩũka tuge tu oya nĩ oro ngoro ya Karanja ĩhone he handũ tũronire mũtumia ũrĩa wakorirwo akĩgwetwo thĩinĩ wa rũgano rũrũ akĩrehe mũtumia wa mũndũ gwĩtwo Karanja David urona ũndũ ũcio tarĩ kĩ marageria gwĩka mũtumia ũrĩa wa Karanja ũyũ twakorete tondũ no twakĩmũkorete no ũrĩa yumĩririe arauga nĩ mũtumia wa Karanja David ũcio wa kũyumĩria rĩ ũcio wa kũyumĩria ndimũĩ tondũ ũrĩa niĩ ndakorire ũrĩa njũĩ
ni urari kuo uyu mweru mutumia mweru ucio na rira twari na twathire kuria Wanyama ucio niwe twakorire niwe mari nake ginya haria thina-ini niwe makomete ginya haria kwari thina muno twakorire kundu ginya kwari na mbao ciagirirwo nyumba kuu ni kuo twakorire mutumia ucio mweru uguo ni uyu ungi I don't know why. Yeah, I don't know why. Wagweta ritwa riri Tamkoi ndaririkana ritwa riri ndari iguite na Karanja David ndithiete kumucerera kuria rigia kanyumba. Yes. Tamko Sacco ri nini ambiriria a Tamko Sacco ni mundu gwitwo wa Muting'we, mundu gwitwo Kigia wa Esther, mundu gwitwo Roy Scheme, Magi wa Njomo, Shiro wa GP, na mundu gwitwo Jane Muthoni, Ben Githae, na mundu gwitwo Kigia wa Esther na Betty Bayo. Nithu twambiriirie Tamko Sacco na ngiambiriria ngiuga nithu twambiriirie Tamko Sacco tondu na Ngai wakwa ni muira ati nini ndatwarire andu acio twambagiriria nao Tamko kwa munene wa bururi riria ari Deputy President of Kenya ngimatwara nginya wa Vici kuria Karen na tukinengerwo indo mbeca nini cia kwambiriria guthi kugura haria hetagwo Keno mundu ucio wonaga nithu twambiriirie uguo nithu twanirwo kiondo kia mbere gia kuigura munene wa bururi igire ici ndamunengera nigetha muthi mwambiririe mumenye uria mugwika na Sacco iyo ri muingirie aini othe tondu niguo wendi wa the late John Demethio uria twatuite chairman niwe wendi wake wari aini othe makorwo me Sacco-ini kana mundu egukana 200 kana mundu egukana ciringi 500 kana mundu eguka kirie nakio no akorwo ati ni comedian kana ni muini artist akorwo artist akorwo thiini wa Sacco iyo kiria tungiuga mundu wothe ungienda ku invest indo ciake muini kana muthaki wa mithako guku Tamko ni General Demethio Maina no maiganaine na muini uri rainire uguo niguo uratumite industry ya music ikorwo ithuku no nitwigire ithu tikwenda maundu mariku macio ni njui His Excellency ni muira ni turuaga muno nigetha magaikarira ite icio no gucoka gutuika atiriri Demethio na wa Esther na inia cio ni bururi mendete nikio mararuagirira bururi uguo ona inyu nyumba cia mohoro mwanagirira muno mundu akua niguo mwanagirira biu na turumbo twake tukahurwo station ciothe no muoyo tutihuragwo ki tutihuragwo wega the same na atongoria itu ithu turenda kumoria atiriri umuthi ni maheo challenge ni governor wa Murang'a County moke tutwarane riu twi muoyo tutirenda mundu ithu tugatwarana nake umuthi niguo twa break history ya uini thiini wa Kenya ati ono korwo ni miario yothe yaragio marendio-ini na TV-ini ni kwario gutire mundu gutucambia ringi twina buroti Murang'a Keno niyo Sacco ya mbere thiini wa industry ya uini bururi-ini wothe kuma iria kwainagwo ni acinda gikombe no muthi uyu ni gwathukanire tondu ithuĩ twambĩrĩirie wĩra wa ma nĩ ta tweheririo na tweheririo na style ĩno tondu ũngĩrora tũkoragwo group-inĩ ya Tamko twĩkuo thĩinĩ gũkiuma rĩtwa wa Muting'we rĩtwa no Tamko twĩkuo no gũtirĩ ũndũ tugaga there is no say ithuĩ tuonaga mwako no gwakwo ũrakwo no ndingĩkwĩra bundi no ndingĩkwĩra vice no ũroraga kana foreman ona ũmũthĩ ũngĩũrio kĩũria kĩu wĩra wa ma ndiũĩ ũhoro ũcio tondu nĩ kũracokire kũracagũranwo nĩ kũracagũranirwo ngurubu ĩngĩ njerũ ya kwĩna andũ angĩ rĩu erũ ithuĩ tũkĩeherio ithuĩ tũtirĩ ho ithuĩ tuonekaga o marĩtwa tu no nĩ tweheririo kũu so ona ruo rũu ndĩ naruo mũno rwa Tamko mũno makĩria rĩtwa rĩrĩ Tamko rĩ rĩramini atĩa Tamko ĩminaga atĩ talented musicians and composers Sacco yani ĩramini atĩ mũndũ wothe wĩna kĩheo kĩa wĩini mundu wothe wina kiheo gya gwika comedian mundu wothe tondu wendi wa the late na huruke oro muthuri ucio hari ari tondu muthuri ucio wendi wake wari anyitithanie aini othe makorwo me Tamko no ru Tamko yahandire tati kuingira kuo nita nita kwina nditi kuingira kuo na we muini ya we comedian no kwahandire ati kuingira Tamko no nginyo wike ona no nginyo it doesn't uguo tiguo gwathiaga Tamko ndiari uguo Tamko kiambiriria gya Tamko
yari teithie muini wothe kana gukana makana merekana matano no vatane aruta kanya mukanini aigira nigetha tunyitana tukorwo twi kindu kimwe no horo ucio wa urumwe ri ni wagire hari hau horo ucio wa urumwe ri gwathiria atia mugicagura mundu chairman ucio wanyu mande methia huruka gwathiria atiriri mundu gwitwo chairman ithe wa Shiko ahuruka horo muthuri ucio murata wakwa ahuruka nitwaikarire thi twina arata acio ndakwira twambiririe nao founder members na tugikiurania no tugithura ta chairman tugikiuga yeye no tugithura Famaina atuike chairman na gitweka chairman. Kwa majina yangu naitwa Famaina na kwa sasa mimi ndio interim chairman, na tumekuja hapa kwa sababu ya kuanzisha mjengo ambao tumekuwa tukueleza. Tumeshanunua hii plot na dhamana ya hii plot ni 10 million, na ile mpango tuko nayo ni ya kujenga hii nyumba ambayo itatugharimu 8 million. Tunataka kushukuru sana His Excellency the President kwa ile support ametupatia kwenye fundraiser zetu. Tunataka kushukuru Deputy President kwa ile mchango ametufanyia. Tunataka kushukuru patron wetu Governor Wairia ambaye ametushikilia kwa njia kubwa sana tangu tuanze Tamko Sacco kwa mawaidha na kwa hali na mali, na ndio unaona tulimuita, sisi ndio tumemuita akuje hapa siku ya kuanzia. Na jambo ambalo ningesema ni ya kwamba naomba viongozi wengine, sisi kama wanamuziki mnasema mnatupenda sana, tungetaka viongozi waige mfano ya rais wetu, deputy wake na Mwangi Wairia. Sio kutuita tu kwa mikutano ya siasa tuwaimbie, na nyinyi kujeni hapa mlete pesa yenu mtuimbie. Hii ndio wakati wenu na tunawaalika. Tunasema kwamba tunawakaribisha wote waimbaji kutoka makao ya Mount Kenya, kutoka Nyandarua, kutoka Embu, kutoka Nyeri, kutoka Murang'a, hata Kiambu. Tunawakaribisha wote mjoin Tamko Sacco, na niwaambie kwamba utaingia tu na 2,000 na hakuna mtu atakuchunja nje sababu hujakuwa stakeholder. Stakeholder utaingia polepole kulingana na mfuko wako. Ukitaka kuingia na 1,000 as a stakeholder, fine. Ukiwa uko na 40,000, fine. Uko karibu. Na niwaambie kwamba huu ndio muda wa waimbaji wote kusonga pamoja ili tuwe tuna pesa zetu kama watu wengine. Na hapa ambapo tumesimama tuko ofisi yote, kwa sababu yule chairman tuliachiwa na Demethio yuko na patron wetu yuko na officers wote ambao founder members ambao tulianza sote tuko na ile kazi. Our chairman Demethio alianzisha, ndio tukasema siku ya leo hatutakawia, lazima ianze mara moja, kwa sababu maono yake ilikuwa tuanze mjengo hapa ambapo tumesimama, ambapo wakisaidiana na gavana wetu ambao mnamuona hapa na shareholders wote, tulinunua hili shamba kwa milioni 10, na ile mjengo ambao tunataka kujenga hapa ni ya 8 million, na tukasema itaanza mara moja. Vile Demethio alikuwa anataka hiyo kazi ianze leo, ndio tukasema itaanza leo kulingana na vile angetaka. Demethio hakuwa anataka kazi hii simame, na itaendelea, na kila wakati mtakuwa mnapitia hapa mtaona inaendelea. Maono yetu ni ikifika miaka 2 mpate mjengo hapa ambapo studio itakuwa imeanza, kutakuwa na offices zetu hapa na zingine hata tutakuwa tunakodesha. Ndio maana tuko hapa siku ya leo. Kama isingekuwa ni governor, our patron, kwanza governor ametupatia ile inaitwa endorsement, akatuendorse, akasema hiyo kazi ya wasanii wanafanya ni mzuri. Governor akatupatia maono. Unajua hata Biblia inasema without vision people perish. So tunaomba hata magovernors wote na viongozi wote waangalie wasanii pale wako. MPs wa Rift Valley wa mahali kwingine wanakuja hapa Tamko Sacco kufanya benchmarking, kwa sababu kuna ile mzingi tuliwekewa na ikaonekana imesimama. Na pia tunasema itafika mahali tufungulie watu wote, hata watu wa media
wakuje tusimame pamoja. Kwa sasa tuko members 300 wale ambao ni shareholders, lakini applicants ni wengi sana, na tunasema wakuje kwa sababu they are in thousands, na wote tumewaalika wakuje ili tuendeleze pamoja. Na tugithiete uguo tugagithii uguo no uhoro wigie mwako uri ukoragwo haria na kaba kwari uria kuri na kaba kwari utheri-ini gutiri umwe wacio ndagweta uwe guthiaga atia uwe mahiga maguragwo no uwe guthiaga atia to tuonaga ngurubu-ini he mahiga marehwo he kiki arehwo no gutiri uwe guthiaga atia na ni ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũno ithuĩ ta founder members nĩ ithuĩ ambĩrĩria ũhoro ũyũ na nĩ twahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno citũ nginya cia mĩhuko nĩgetha tamko ĩtuĩke tamko ũguo na korona kũrĩhwo rĩ ũira wa ma mũndũ gwĩtwo Eva Maina ndangĩhota gũtũrĩha. We have a lot mbeca iria cia gũikomete harĩa mũgũnda-inĩ ũrĩa wa tamko mbeca citũ personally citũ cia kĩambĩrĩria iria twarutaga tũratũrutithagio mbia na nĩ kũrendwo kũrĩnjĩtwo kĩna nĩ kũrendwo gwĩkwo atĩa tũkaruta mbeca citũ mĩhuko no mũthĩ ũyũ tũtirĩ cĩ twaragia tũtirĩ ũndũ tugaga ona twaigua ũndũ tũtirĩ ũndũ tũngĩaria ithuĩ rĩu tondũ nĩ gwakĩgĩire nginya wabici ĩngĩ. Inyuĩ members mũrĩ mwageria gwĩta mũcemanio mwarĩrĩrie ndeto ĩno? Mũcemanio mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩtana mũcemanio rĩ nĩ ũrĩa ũtuĩkĩte chairman no ũkoragwo na watho wa gwĩtana mũcemanio agĩtuĩta mũcemanio no nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tuonaga ngurubu-inĩ ya tamko ũrĩa marathiĩ na mbere rĩ na tũkona maũndũ maya matirĩ sawa maũndũ maya matirĩ sawa nĩ twaikirio nja o kahora no nĩ tũroka tũkĩmenyaga nĩ tũroka tũkĩmenyaga tarĩu he ngurubu twakoragwo na ndĩraria ũguo mũndũ gwĩtwo ithe wa Daisy nĩ ũĩ ũhoro ũcio mũndũ gwĩtwo Betty Bao nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrauga Shirwa GP nĩ ũĩ mũndũ gwĩtwo Roy Scheme nĩ ũĩ ũrĩa ndĩraria na Kĩgia wa Esther he ngurubu twakoragwo nayo yetagwo executive yarĩ itũ ya arĩa mambĩrĩirie nĩ tweheririo ĩyo nĩ yeherire ĩyo na ndiũĩ twamunyũrirwo atĩa na nĩ yaninirwo na ũhoro ũcio ũgĩthira tũgĩtuo na executive witũ tũtirĩ rĩu mĩting'o itũ yatinĩirio mĩting'o nĩ harĩgio mwarengo mĩting'o mũtiageria gũkinya ona twakinya gũtirĩ waria uge atĩa waria uge atĩa na tweherio executive nĩ twakeheririo na ũhoro ũgĩthira nĩguo tuonaga mwako ũgĩakwo ndakwĩra ũhoro wa ma na Ngai witũ nĩ mũira witũ atĩ tuonaga mwako ũrakwo tukona no mahiga mararehwo anga nĩ gwaitwo mũthanga no ithuĩ gũtirĩ kiugo tũngiuga nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũhoya nĩ atĩ korwo mũndũ gwĩtwo chairman Eva Maina no eyumĩrie tu ũtheri-inĩ ũguo oke auge nĩ imĩra thĩinĩ wa kamera ici auge atĩrĩrĩ tamko yathire atĩa nĩkĩ gĩatũmire atũrute nĩkĩ twekire nĩ mahĩtia marĩkũ twahĩtirie tũkĩmunyũrwo ũguo twamunyũrirwo na ithe wa Esther deputy ũyũ nĩwe mũnini wa chairman ma tũkĩmunyũrwo tũkĩeherio tũkĩmunywo njoya nĩ okeheane ũhoro atwĩra atĩrĩrĩ twamunyĩirwo njoya ki mũting'o ũyũ wakwa warengeirwo ki tondũ twakĩrengirwo na wa mũting'o tondũ uga mwarĩ na the pioneers thutha wa gũkorwo mũkĩmunyũrwo mwanacemania mwarĩrĩria kaũndũ gaka wona twamunyũrwo rĩ rĩu ũhoro wa mĩcemanio na meeting icio rĩ ona tũtirĩ twakorwo na kamweke kau twakoragwo tareke ngwĩre mbere-inĩ twathiaga wega mũno mbere-inĩ twathiaga wega tũgacemanagia mĩcemanio wabici tũgacemanagia ũguo no yokire ĩgĩrengagwo ĩgĩtinagio mĩcemanio ĩgĩũka ĩkĩhwererekera na gũkĩgĩa na wabici ĩngĩ ndiũĩ kana nĩ ũramenya atĩ nĩ kwagĩire wabici ĩngĩ. Wow. Mankush. Nĩweka wega nĩ gũka mũthuri nĩ tũgũtĩĩte mũno thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra nĩ ndonaga TikTok karĩa ũgwĩkĩte na nĩ ngatho na ngiuma saruni nginya ndaiga nyambe ndige gũtumwo njuĩrĩ nyambe ngĩũke ngĩthikĩrĩria ũrĩa kuyeugai na he kaũndũ wa gwĩta kegiĩ tamko watũma ndarakwo nĩ matũ mũno ndaririkana handũ hau nĩ ndoneire ruo niĩ ngwĩciria ndarĩ among andũ arĩa mambĩrĩirie tamko tondũ ndarĩ official na ndarĩ official one of the officials na twarĩ gakurubu ka andũ maigana ũna na tũkiuma na rĩciria rĩa kwambia tamko na tũkĩũria members arĩa angĩ na magĩtĩkĩra tũkĩmĩambĩrĩria twarĩ hamwe ithuothe hamwe na mũtigaire John Ndemethio o toguo Mankush oigana nĩguo na tũtirũaga na tũtingĩtĩkĩra kũrũa na thengio mũthuri nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtwarĩrĩria maũndũ mangĩ mũndũ nĩ arigagwo kwaria atĩa tondũ
kuri andu matari mayo makuingira social media tani na rimwe mundu ni endaga gukinya handu gakiingira ugagitheri maundu nigetha ugakiona uria gugwithie ningi mundu akirораgira mburi ciake ikiumaga igathie oguo na bara ugekora ati ndukiri hau hata mkonjuria atiriri onani tondu ni ngwenda kiuri kiu ngacokerio hindi atamko mutigaire Ndemethio atanahuruka kuhuruka ri ni kuringana na uria ndeyoneire maundu mathiangaga tondu twathire tugietha mugunda na tukira members ne ira methe ni twetha mugunda na magioka makiwona na makihitukia ni mekwenda no kumanagia na hau kwari karugano ithe tutiamenyaga terago mugunda wiho taito ne aneanwo ni kwari hwanga ni gwathia atia tukero ni twaheo mbeca ni munene fulani tugire twathi tukagira mbeca cigoka igaikia account-ini no uria gwacokire gugithia ati nginya treasurer gutire ugituika treasurer gutire secretary chairman ni mundu umwe nginya members aria ngothe mari officials gutire mundu ngwacokire kuonekana hau ri uhoro ucio ni tuire wikiriga ni mutigaire Ndemethio atanakua riria nderoreire ngiona mbeca ici ni twikire kiriga na riu andu matiramenya nginya mbeca ciao kuria cirathie ri ringi ugakora ugakinya handu kamenya ukona ona wewe mwene ndungihota gutariria wega uria kuhana ri oni mwene na ngoro theru na ni aira ngiandika marua mako resign ndigatuike ni official na ngimera no nyende gutuika tu member wa kawaida nigetha ndikana gukorio ciringi ya mundu yagete kumenyeka kuria yathire na ni o marua makwa tu makinya metha-ini ndamunyirwo ngurubu nginya ria yari ya official ndiekorire ringi ho na nginya umuthi undageria gubuata ni kwaremire ndiari na undu na mathina maingi no tondu ni makwibia citu torutete nyingi ri mankush taturiria atirire muthuri tondu uretikirire gukirugama utwariririe turi na thengio kwi Ngai ni gutuhe muthuri tare taturiria atiriri hakwa nie mwende ndikuria ri angi matikire no ko matire na thina shares ciakwa ri tondu ndagurie shares thine wa Tamko eyori cieko na kanende agwika mundu akiuria ciake nie njiriro shares ciakwa cieko tondu ndamunyiro group-ini ya officials kimunyo group-ini ya Tamko ndire access ya Tamko na ndi mbeca ciakwa ku ndi shares tondu ni ndari mo officials gitumi tu ni ndari zainire ngiwa ndikota kuingira handu itakahota gutariria mbeca cia andu kuria ciriri turirio na ciatiriri ici ingi ciathire ku miaka yo yothe ri ciathire ku ndakinya kinyira ri uria wari treasurer Royce ndatuire kuo kegi uria wari kuo wari discipline master ri ndakoragwo kuo secretary uria wari kuri ndaturaga uria utari kuri ndaturaga no mundu moturaga uyu moturaga ri niwe wikarire itaici ciothe we niwe treasurer we niwe chairman we niwe secretary niwe maundu maria mothe mariho iteire ciothe twikarire no wikarire tondu tuiguaga andu na kuunja anga no kurathia anga ni kurakwo anga broti maguri anga ni rakwo yakagwo nia ni mbeca citu ciakaga tukiaga gwikirwo uria cirathie niki mankush ni urekire wega muno muthuri Ngai akurathime ni guturiria uguo ndukanoge twi haha ithuothe beni getha mekuo kigia mekuo wa mutingoe ari kuo acio wa GP turi ku ithuothe twari ku twari member twari officials ithuothe umuthi ndigwicia kwi mundu aragi horo wa Tamko twatura turi haga nginya wabici hari iguru ha Maina hau iguru niho twaturi na wabici tuonaga uri twa Tamko mundu akihituka no ndungimenya ni ya bia citu ri turirie cieko nie kwanja ciakwa ndikuriria andu angi tondu acio angi ni makioi ndioi ciakwa ni mwene ri shares ciakwa ri tanjuriria muthuri cieko tondu riu anga nikihite reke tucokerio bio na ithu tukimenya citu kuria ciri o mundu aretia ciake ni hindi ya kugira na ciakigira no wega tukigire na ugitweteria bia muthuri turirie taito ya mugunda ucio tondu twakigurire bia citu ni ciakigurire niguo twerirwo bia gutikire na tugikirwo ni gia kiama turirie nginya riri mugunda witu ukiri oho kana riri mugunda ri aria na ithu twaikirio njari twitanitio atia na mugunda ucio tondu titaito twinayo moko tutiiragwo uria gwathire cia citu tutiacokeirio gutire undu twerirwo ri hau naho ri hathiaga atia muthuri turirie na tutire akenu ni turirio bia citu thank you uguo ni kwehokaga uguo eheretio nigetha kugia wabici ingi no nduria wa mane atiriri na kiuria kiria ingenda kuria thiini wa bururi uyu tondu andu othe ni maratuthikiria thiini wa bururi wa Kenya na gutire mundu utagutuigua nginya la meruraya kai gwatuikire atia ati sako
no yo ni mundu umwe atuike niwe maundu mothe ati niwe uretana mucemanio agacagurana ukagea na group igatekwa kagea na executive wangi ona ndagiage twitire ithuĩ tũ mafounder members atwĩra atĩrĩrĩ haha nĩ twagĩa na njoherere ĩngĩ ya tondũ inyuĩ makĩambĩrĩirie rĩ no nĩ hagĩa na njoherere ĩngĩ ĩrĩa rĩũkaga kũmũria ciũria you know ĩta sako tondũ nĩ sako na ũndũ ũngĩ wa kerĩ aini aya angĩ othe makoragwo nja rĩ makoragwo nja nĩkĩ matarĩ tondũ mekuona nĩ aingĩ mũno na ini bũrũri wa Kenya nĩ aingĩ mũno kama tangĩũka na komeuka na 500 kana 1000 kana 200 maingĩre sako ũrĩa ithe wa Ciku John Demethio the Late endaga wendi ũcio rĩ tũrega kũhingia nĩkĩ kagwathire atĩa Wĩigua ndauga wagua 100 mũininge na 500 kana kĩrĩa gĩothe nakĩo ndarikana mũndũ ũgwĩtwo Karanja David akiuga we etirio ngiri kĩbaũ kaĩ kũingĩra TAMCO nĩ mbeca cigana kũingĩra TAMCO registration rĩ nĩ 2000 that is 2000 ngiri uguo riu ona muini utai na hinya ri ona ngigiuka na ngiri ingire ri to no uri gwatiriri uhoro wa ngiri 20 kuigira TAMCO kana kuigira sako na ngiri 20 ri no nyende oke tutaririe ta chairman to niwe chairman wa TAMCO sako agitaririe atiriri ngiri 20 ciarutwo niki ta mumemba mweru ri waruta ngiri 20 ciake korwo no etikire guko theri-ini aumbũranie Karanja nĩ akĩrutire ngiri 20 ũrĩa kũragĩtuĩka ngiri 20 no si 20 rĩ no tũtarĩrie ciarĩ ciake cia kũregister kana what nĩkĩ arĩhaga niĩ ndaigua gwĩ kĩama gĩtagwo TAMCO kĩrĩa gĩatongoragio nĩ Demethio Mũtigairĩ twambĩrĩrie TAMCO sako nĩgetha rĩu mũini wothe ambĩrie gũsave mbeca ciake ikamũteithia na handũ angĩthiĩ gũteng'era kũgĩra kagĩna atekũrio ngari yake robuku no oragio ũini waku either Seriland either Liberty Africa either wapi ukinyĩte ha ga statement gaku nĩ karĩkũ aũkarehe nĩ ka ngiri 40 mweri rĩ TAMCO ĩkamũhũrĩra maita maigana matatũ angĩtukania na iria save ta shares rĩ iria ragũrĩte shares nacio ikagũthwo maita maigana matatũ mũini ũcio ona ĩkorwo nĩ kanyũmba karonekete haha Bedo nĩ ekũhota kũgũra na yakire tũtirende tũgathiĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkoiga atĩ twathika mũini tondũ ena mathĩna na tondũ ndarĩ na ũteithio tũgathiĩ kuga twathika mũini mũtongu wĩteithĩtie na ciana ciake kuma hau nĩ igwĩteithia no ngĩrigwo mũnyandi nĩ ũndũ ũrĩkũ cingĩona ũthũkie mũtwe niĩ ngwĩtĩrie wũiye mwendwa twĩ ũkũthĩ mami we nowe njata yakwa rũbaru rwa gĩthae acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Maina rĩ Eva Maina nake agĩũka akiuga nĩwe ũtongoragia nĩwe mũnene wa kĩama kĩu na agĩkĩnjĩra rĩu kwambĩrĩria hau ũhoro wa aini na kĩama gĩkĩ nĩ kĩa aini nĩgĩ twagĩrĩirwo nĩ gũgũteithia ũguo rĩu maũndũ mau mothe rĩu wehorera ndũkae gũtinda ũkĩgia na nĩ atĩa kana atĩa nĩ ithuĩ wĩ moko-inĩ maitũ rĩu rĩ ũkĩiguĩte wĩ kĩama kĩa aini na wĩ mũini rĩ na ĩ ndũgwĩkira niĩ ngĩgĩkira rĩu twĩkĩanjia rũgendo nao nĩo mambĩrĩrie gũtuĩka nĩo maranyonia tũgũthiĩ na gũkũ tũgwĩka ũũ rĩu we wĩ kĩama kĩa aini waingĩririe atĩa kĩama kĩu niĩ ona ndiũĩ tondũ ndanjia kũhũthĩrio mbeca nĩ Eva Maina tondũ nĩwe mũnene wa TAMCO anjĩrie ona kĩama nĩ ndĩrakũingĩririe nĩ ndĩrarutire ngiri 20 rĩu we wĩ memba witũ ngĩkĩmwĩra nĩ wega nĩ weka wega nĩ ndagĩtuĩka mũmemba rĩu ngoragwo ndĩkĩrĩ wa kĩama kĩu ngiri 20 ici rĩ akũrutĩra mũhuko-inĩ wake aneana kana ciaumire kũ nĩ iria irahũthwo nĩ andũ tondũ nĩwe ũramũkĩra mbeca nĩ atuĩka rĩu nĩ kũndeithia marandeithia rĩu rũgano rũrĩa wambĩrĩria rĩ mbia cioka nĩwe woyaga tondũ rĩu nĩwe mekũndeithia rĩu rĩu nĩwe woyaga mbeca ona iria ndaikĩrio thimũ-inĩ ngĩkĩra haha nĩguo tũragũteithia rĩu na ndĩ mũndũ akararagia ngakĩmũikĩria nĩ akĩrutire ngiri 20 ũrĩa kũragĩtuĩka ngiri 20 no si 20 rĩ no tũtarĩrie ciarĩ ciake cia kũregister kana what nĩkĩ arĩhaga you know that's a good thing nĩkĩ arĩhaga Karanja
Na kiroto kia Tamko Sacco kiari kiriku. Kiroto kia Tamko Sacco kiari twaingira turi ithuothe aini. Sacco iyo ya aini tuige mbeca, tuigithie mbeca, tukorwo na mbeca nyingi sacco-ini iyo, tukombage o kuu sacco-ini, muini akorwo ena gathina ri agakomba no ni aririhaga. You see, ucio niguo wari wendi witu muno. Tugakombaga mbeca icio igakombwo, agacoka akarihaga na ka interest. Na tucoke twake miako, you know, mamiako mega, yani kundu turona mbeca income. Ucio niguo wari wendi tu Tamko. No na tutakinyite gwaka miako ri. Ha ngombo-ini niho hari muno. Ha gukomba, you know, no save ngiri ciaku 10 na we wa Tamko Sacco ni ukene ukivao akorwo wina gathina uthi winyitirire no ni ukaria givao giki either na interest ya ngiri 1 Tamko no ireka atia no irakura no Sacco yo mawira wa ma na ndaria ma Sacco yo Tamko Sacco ni anyihire muno ndikana kuwa yake wererekeire I don't know ndathie wega koguo na mutimenya Tamko kana itu sa riu ndakwira tuyonaga group-ini ni tani ndionaga group-ini Tamko twina murata wakwa ithe wa Esther, murata wakwa mundu witwo Ben Githae, na murata wakwa Lois Kim. Twari na mundu treasurer wa nguvu Lois Kim kai witwaro miaka mingi, na mutumia ucio ni utwambiririe nao no nao ni meheririo matire kwaria maragia ndari undu akiuga hawezi ongea kitu, hawezi sema anything wa treasurer ndari undu akiuga, you know, tondu no urigwa tirire no agitwikire treasurer indo cia Tamko ithiaga atia no watwikire treasurer no wakithagia ya no foreman no vudi nie ndingikwira na kiuria kiu no ona indo iguragwo ku utire uwi indo cia gwakwa ri iguragwo ku gutire mundu uwi so uhoro ucio ni uratutura muno na korwo mundu ucio gwitwo chairman Eva Maina my friend kono umire taru kuhana uguo korwo no umire tutaririe tondu andu mena machungu tondu korwo na andu mendaga kuingira Tamko na magaturagia na thimu na ki mawika atia tugakimera makiaria na chairman no ni tutige kurituhiria aini na thakia mithako urito wa kuingira Tamko mundu okana ngiri igire na igire okana ngiri na igire okana matano na igire tondu ucio niguo wari wendi wa muthuri the late John Di Mathew ucio niguo wari wendi wake aini othe makorwo thiini comedian ucio othe makorwo thiini riu nitwa ona ndimenyaga Tamko ni andu aigana, you know, ona ndioi uri waigua Sacco ya group what's a group tugeragia kuga o twanageria kumwira tondu ciugo icio turaria na ndirakwira horo wa ma uguo turaria anageria kwirwo ni Ben Githae akarwo ni ithe wa ici ni twike o twingiria andu aingi Tamko makiingira na ngiri kana matano maigire ukirema makigeria tukigeria kuga ukirema riu ri kai Tamko yari yake Tamko ni ya akorwo ini acio angi othe gutire wikuo ri ni yao na ti ya mundu binafsi na no mwako rakwo kava kenyuranwo riu kava kwendio mugunda uria wendio ithu tucokerio cia citu andu manengerwo kiria gikwao maikie muhuko ona acio makoragwo Tamko thiini ni manengerwo kiria gikiao uhoro ucio thire akorwo tutikiri kuu na nithuĩ mafounder members acio me kuu marauga atia hau no uhoro hana no uhoro hana uguo my brother ti kwega ere kuhiu wakanu mwaki ni mwakanu yes wa Sacco ni twi ni guthuranago thutha wa kahinda kaigana ona mutire mwathurana tondu ingiririkana mundu gwitwo John Di Mathew ahurukire miaka igana ona 5 mithiru miaka 5 mithiru na rira thuhurukire ri twathurire mundu gwitwo chairman Eva Maina ucio no twathurire agituika chairman witu na niwe riu uwe maundu macio mangi mothe uragitwarithagia na tukiuga atiriri ni tondu hihi wa uria arakimenya tu maundu guo kidogo ri reke tunyitanyitirire kidogo tuone uria gututwara no katwakikimenyaga atiriri ndaka naite no tugakorwo tutekuhihia tondu ithu tutihihagia andu tutihihagia twakiririo no tondu members ni waingire mutingeheria mundu uria uria tungika ri no uria ningihoya muno ri uria ingĩhoya mũno korwo Eva Maina chairman no etikire guko theri-inĩ waririe andu tondu nie ndaria oma ni ndaigire kiugo kiu ngiuga aini maingĩrio pio maharũrwo thĩinĩ maiyũre Tamko kana mũndũ egũka na magana merĩ bata nĩ mũini
nä aingä kå atuä ke wa Tamko tondå Sacco ä yo na ndauga å guo ndä mbere ya Ngai icio nä ciugo iria ciaragio nä the late John Demethio the founder member wa Tamko Sacco na niwe wari chairman tutana guthura chairman mundu gwitu Eva Maina na wendi wa muthuri ucio twaga kuhingia riu turi aini othe thiini wa Sacco ĩyo kana mundu eguka naki tutikarore kuu tuhingie wendi wa muthuri ucio the late uriendaga aini othe manyitane matukane matuike Sacco ĩmwe makombage kuma ara magakomberwo na makaria na interest uguo niguo wari wendi wa Tamko Sacco. Kugo thigo ici gutikona unity ya ini iyo ne unity yo ne athirie iyo ne eri tondu ndakwikira atiri ni ndingikwira kiria hago ku mwako-ini ucio no ni muonaga mwako ni ureka atia ni urakwo ya no ndingikwira mahiga maimire ku kana kugurirwo no kana gwikirwo atia riu ri timu ino irathuragwo atia tutari ho ka twatwikire ka ithuĩ turemete gukinyirika kana rĩrĩa rĩngĩ twakinyirikaga nĩkĩ to nĩ atukinyagira ari kai turemete gukinyirika nĩkĩ na tukiri ho thimu citu ciho thimu citu ciho ni uraiguire ga story kareho ndathikiriirie murata wako wetagwo Jane Muthoni ena ruo ruingi muno akiuga viu ureheririo na matharau hatari kiria kire mutumia ucio murata wako eheririo kumunyurwo hatari na kiria oririo magi wa Njomo uria wiguaga magi wa Njomo uria winaga murata wako my friend muno nake amunyurirwo uguo eheririo githemba kiu tondu ni arenda kwaria fact tondu mundu ageria kwaria ga fact uguo kaigua riu ni wekate na undu uyu wendaga Sacco ni ya mundu umwe ni ya aini othe na ingioka na point yakwa wagirwo kumioya uri hana ni ukaya akondario ukaigwa niguo kwage no riu ndungituika ati uyu aria point ndari ndu arauga uyu aria ndari ndu arauga riu ri tugugithie ku Tamko eguthie ku ungienda kwira Karanja David mena Eva Maina atia tuhingi mundu gwitwo Karanja David murata wakwa muno na mundu gwitwo chairman Eva Maina my good friend ni ndirenda tu uhoro uyu mutherie riu nigetha andu mamenye thini wa bururi uyu mbeca cia Karanja gwathire atia niki kiarire kiria kingi nigetha utheri wonekane nigetha uhoro wonekane tondu ni kihoto kia mwa ni ndirahoya tu kihoto gia Karanja kionekana maundu macio mangi makorwo me sawa na wa mwisho Tamko Sacco mundu gwitwo chairman Eva Maina ndirathie wega nitwaikirio nja nitweherire tuonekaga ngurubu-ini tu oritwa no tutitũire ho na nithuĩ twambĩrĩirie Tamko ndĩ wa mbere twĩna the late John Demethio na ithe wa Esther na Abed Gĩthae na arĩa angĩ ndahoya tu wĩtane ũrie ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ to tutigĩtũire ona mwako tutimenyaga wakagwo atĩa. So, thengio muno mundu gwitwo MC wa Mutingwe nikahinda gaku watuhe tukorwo tukianiria tukorwo tukimenya mbeca cianeanwo ni Akenya ri ciathire ku ini. Thank you. Ni murori ni ngagitwo Wandua wa Mwangi na nguririkania ati icon ni itari akuria mbere watuika kunyitana na ithuĩ hinya kabato nika ukandikitwo subscribe nigetha hingo ciothe twikira thinema okorwo wi mundu wa mbere kumiamukira. Na niĩ njĩtagwo Kate Infinity na nĩ thengiũ mũno wa Mutingwa kwĩyumĩria na kũheana your side of the story na at least no tũrageria gwetha ũtheri thĩinĩ wa rũgano rũrũ na koguo nĩ twakena mũno na angĩkorwo ndũ subscribe make sure nĩ wahihinya hau handĩkĩtwo subscribe na gakengere tonane rĩngĩ no mũthĩ nĩ twathoma rĩtwa Tamko rĩrĩa rĩminĩte rĩrĩa kũrĩa Karanja David Rivalute ngiri 20 tonane hĩndĩ ĩngĩ.